Ngikora tata hauja kimera no nyoneire mũrĩithi akĩnjĩra haya ndoe ngĩmũria nĩkĩ niĩ ndecirie nĩ kĩũndũ kĩmũhanĩkĩire akĩnjĩra mamu wanyu okire na muoya oya mũrĩithi thutha wa mwaka ngĩmũria atĩ akĩnjĩra nĩ okire na muoya mathiĩ kũ acaugire nĩ mathiĩ ndacoka thaya ndacemania na sister yakwa na my cousin rĩu nĩ anene nĩ ũramamenya nĩ ndĩramamenya ngĩcemania nao hau sister yakwa akĩnjĩra ona twathiĩ stage rĩu ngĩkora stage nĩ eheririo haha ndaigĩtwo ĩkĩambata rĩu handũ na haha rũgongo ona twathiĩ stage nĩ tũthiĩ ũgeithie baba nona rĩu tũtiagĩthiĩ ũguo twenie my cousin na my sister twakinya ũguo stage rĩ baba ageithirie my sister na my cousin akĩndiga sister yakwa akĩmũria baba ndũrageithia Wanja kĩmera nĩ Wanja kĩngeithia yani nona totara exist kĩngeithania ũguo arafu kwĩ handũ rĩmwe ngĩethaga mairio ũguo ndathire ngĩkora handũ hateagwo tũtawa tũingĩ twa magego rĩu niĩ rĩ ndaneneha nĩrĩo ndamenyire karĩ karũnjingi nĩ andũ ũrĩa mateaga tũkĩ rĩu koguo hau rĩu niho harĩ first thought ndahũta ndathiaga ngongania tũtawa tũu ũkarĩa ngoka ngatũtarũranga ngarĩa kaona ndiakiuma ngari nĩ ndakinya wega na nyuki hena ka walking distance nĩgetha nginye harĩa mamu arĩa maikaraga o taũni-inĩ ti kũraihu ngĩthiĩ ũguo rĩ ũrĩa ũngĩona twana tũgĩthaka mũbira ũguo ngĩona tũhĩĩ tũrathaka football magĩthaka mũbira ũguo niĩ nathiĩte o stage rĩ mũbira ũkĩgũthwo gĩũka ũngũthĩte magũrũ ũhetũkĩte ũguo kahĩĩ karĩa gokire kũhetũka kohete mũbira ũũ rĩ tũkĩrora no rĩ hakiri ciakwa ikĩnjĩra ũcio nĩ mũrĩithi wanyu ikera sasa poa ngĩmwĩra si ni Wanja akĩrega biũ akiuga tinie ngĩmwĩra sawa wĩikaraga eko mami kĩnjĩra mami okire akĩmũtiga kũu na nyukie rĩu kwa mami nĩ arĩ na brother waikaraga na nyukie wetagwo Uncle John kwa mama we rĩu mami okire agĩtiga mũrĩ kwa my uncle na agĩthiĩ my uncle nake rĩ nĩ mũndũ single yani ndarĩ na rũu koguo umaga akaera mũrĩithi aume akahinga nyũmba yake agathiĩ mũrĩ agatinda akĩrandaranda rĩu ndaingĩrire gagĩti ũguo ngĩkora mũtumia ainamĩrĩire arapepeta njiko na nĩ akuĩte mwana ngĩmũhetũkanie tondũ nĩndakĩoĩ mũtumia ũcio nĩ mũtungu na nĩ mũeldarĩ rĩu ngĩthiĩte kũrora gwake ndathiĩ ngĩkora gĩkuburi kĩnene gĩkanyĩrĩte rĩu ndĩagĩcoka kũria mũtumia ũyũ ngĩmwĩra rĩu ngũkĩte kuoyo kaĩ atarĩ kuo mũtumia ũrĩa rĩ ainamũkire no mamu wanyu nĩ mami kuma rĩu 2006 kinya 2021 rĩrĩa arahurũkire mũraikaraga nake ona ngo ndikaraga nake atĩ gwakwa atĩ buri rĩ nĩ tuge gũtirĩ mwaka atarĩ akorwo agĩũka Nairobi agaikara gwakwa ta mĩeri 6 mwaka uri mwega mwiroreri wa Metha ya Kagoni muthenya wa ira kana thĩinĩ wa Metha ya Kagoni nĩ wonete rugano rwa mũirĩtu wĩtagwo Nancy Wanja akiarĩrĩria igũrũ rĩgiĩ ngurara iria ekĩrirwo arĩ mwana mũnini nĩ tondũ mamu wao kũndũ nginyagia mamu wao amũkanagia kũmwĩta mami amwĩte tata nĩgetha ndakamenyekane nĩ mwana wake kũrĩa ahikĩte na gĩthĩnĩko kĩnene mũno akorirwo akĩmũgeria nĩ ũrathikĩrĩria thĩinĩ wa part 1 na ũmũthĩ tũkũrika kana tũgũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria rũgano rũrũ part 2 na twambĩte hema itũ thĩinĩ wa mũkawa ũĩkaine ta Turitu Gardens na gũkũ mwena wa Kiambu ngwĩraga ũgĩũka Turitu it's very easy umĩte Kiambu ũgũthiĩ na njĩra ya Kanunga harĩa ũkoraga cukuru wa Loreto Kiambu hau nĩho Turitu Gardens ĩrĩ gũkũ no ũke for many things gardens icio hiki ciĩkuo no mũke gũkũ photoshoot team building corporate building kana ũngĩenda tu handũ ũrenda gũka ũtinde urelaxete ukimeditate kana ukiandikaga proposals yaku kana you want a quiet place this is the place to be Turitu Gardens na nĩ ũndũ wa bookings ukuhurira Shiko Lui namba nĩ ngwandĩkĩire haha ũguo now Wanja karibu sana na thengio mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũhe rũgano rũrũ in our part 1 ũratũkinyĩirie nĩ wauma Meru mũthuri ũyũ nĩ agũtwara thibitarĩ nĩ warigitwo ironda iria urwarite na riu ni akuohera kamurigo agucokie Nyeri gwa cucu wanyu
na nĩ waneanwo ngari-inĩ na wacoka Nyeri. Nĩ ũgũkora mamu wanyu? Rĩu ndacoka Nyeri ndathire ngĩkora mami. Marĩ o handũ na sister ciake nja maikarĩte. Na this time ndakora nginya sister akwa rĩrĩ nĩ cukuru ciarĩ hinge, koguo nĩ mokaga gũcera gwa cũcũ rĩu. So mami rĩ kuma haha ndiagĩcoka, o mũthenya ũyũ ndacoka nĩgũkwarĩria. Okay, harĩa ikarĩte nĩ ndacitũkĩire, nĩ ndamuona ngĩingĩra gate no by the time nginya hau ndarĩ ho aingĩrĩte nyũmba. Akuona aingĩrire nyũmba? Anyona aingĩrire nyũmba. Andũ angĩ nĩ kũndeng'erera, ngĩoywo kamũrigo ngĩteithio, ona gũtirĩ na ndiahonete magũrũ wega, koguo no ndĩretigĩra gũtinda tondũ nĩ mandeng'ereire na nĩ ciana arĩa angĩ nĩ ndĩretigĩra kũgurario. So no ngĩgĩcoka ngĩthiĩ ngĩingĩra nyũmba ya cũcũ no ndaikaraga, koguo no kuo ngũka ona kuo nyingĩrĩte. Rĩu ngĩũka ndaingĩra nyũmba rĩ ngĩkora mami akĩnjũria nĩkĩ kĩrakũrutire kũrĩa ũrarĩ, ngĩmwĩra ona ndarĩ na bata wa gũkuona. Aca ona ndarĩ, ngĩmũ explainĩra, ngĩmwĩra ũrĩa kũu ũrĩa ndĩratecagwo, ngĩmuonia ironda ti atĩ ciarĩ honu piũ piũ, ngĩmuonia ũrĩa hanĩte, ngĩmwĩra ũrĩa mũthuri wa kũu arahutagia, akiuga nĩ maheni, icio nĩ ndeto ndĩretungĩra, mũthuri ũcio ndangĩka ciĩko ta icio. Kuma hau rĩ nona rĩu nĩ ndagĩkinya mũciĩ rĩu ngĩikara, ti atĩ tũgũtinda hau tũkĩaria, akĩndigania hau, tũgĩikara ta thikũ ithatũ. Rĩu gũkũ tikuo rĩu ndagĩcoka mũciĩ, rĩu ndacoka gũkũ mami araikara haha, anti akwa araikara na gũkũ thĩiniĩ, nyũmba nĩ ĩmwe no mũrango nĩ ũyũ, na rĩu ũyũ wa anti wa kũingĩra. Rĩu ndoka rĩ mami twaikara ta thikũ 2 kana 3 rĩ akĩthiĩ kũu. Rĩu gũkũ ndiamũkora na brother yakwa nĩ akoretwo agĩa my brother. Gaka gaciarirwo Meru kaigana atĩa? Rĩu karĩ kĩndũ na mĩaka 2, maybe 2 na nuthu no hau ndakinyĩtie mĩaka 3. Rĩu andigire hau na brother. Rĩu tũgĩikara mũthenya wa mbere na ta wa kerĩ. Mũthenya ũrĩa athire rĩ niĩ tu ndonire nĩ ta gũcererwo nĩkĩ ataneka atĩ atanacoka. Ndokire ũtukũ ũcio. Aumĩrire tu ũrĩa hau Rũrĩng'ũ kwĩ handũ mathiaga ũguo. Rĩu niĩ ndeciririe Rũrĩng'ũ nona eharĩirie akĩthiĩ. Hwaĩ-inĩ akĩaga gũcoka. Akĩrĩkia njĩra rĩngĩ nĩ gũcererwo. Ngĩeterera mũthenya ũyũ ũngĩ ndaroka. Anga nĩtuge ta thikũ kadhaa nĩrĩo ndadicidire reke ndore indo ciake. Kũrora rĩ nyũmba ĩyo gũtirĩ kĩndũ na kĩmwe kĩa mami. Nguo ciake nĩ akuĩte. Na agĩthiĩ nĩ ndamuonire. Athire tu eharĩirie ũrĩa andũ meharagĩria hwaĩ-inĩ athire arũngie. Athire ũguo gũtirĩ atĩ ũrĩa ũngiuga nĩ wonire agĩpaki indo. Na nĩ agũkua mwana kana gũtiga mwana? Oire indo ciake akĩoya akĩndigana brother yakwa. Mwana wa 12 years atigĩrwo mũrũ wa nyina wa 2 years. Na agĩthiĩ. Mũthenya wa mbere agĩthira ngĩonaga no aracoka, wa kerĩ, wa gatatũ, mwaka ũgĩthira. Mwaka? Mwaka. Mũrĩaga kĩ mũnyuaga kĩ? Rĩu gũkũ rĩ ndiagĩtũtiga. Gũkũ wa mbere rĩu tiga tũkĩrĩ na gwa kũrara rĩ irio nĩ wĩbange. Sister yake andũ arĩa marĩ kũu mũciĩ ũcio ĩ gũtirĩ mũndũ watũteithagia. Your aunts? My aunts, gũtirĩ mũndũ niĩ wananjĩra ke mũtu ũyũ ruge cũrũ kana ke majani maya mũruge cai. Niĩ ndatũraga ũguo na brother yakwa. Ũguo rĩu toguo ndanjĩtie gũthiaga kunaga ngwa mami akendia rĩ noguo rĩu gũkũ Nyeri ndanjirie. Ngathiĩ ngĩũria ndirendia no rĩu ndathiaga gũcerera ta cũcũ handũ mũcũcũ ũguo ngathiĩ ngauna tũkũ ngamũtwarĩra agatũhe kĩndũ gĩa kũrĩa. Either agatũhe tũkarĩra kũu kana rĩngĩ tũkagaĩrwo ta mũcere, waru, ngoka ngeka atĩa ngarugĩra mũciĩ. Mũkarĩa na mwana. Tũkarĩa na mwana witũ tũgakoma. Ũguo nĩguo rĩu twaikarire mwaka ũcio mũgima. Mwaka mũgima. Koguo na thukuru rĩu gũkũ nĩ gũkũ nĩ gwakinyire handũ mayangu akĩnĩjoinithia cukuru. Ũyũ my brother ya mami witũ. Ndajoini cukuru rĩ ndiũĩ kana nĩ 5 kana nĩ 6. Nĩ ndajoinire ngĩthomera kũu hanini na gũgĩkinya handũ rĩu brother yakwa rĩ tondũ nĩ aragĩtigwo mũciĩ wiki rĩ kwĩ handũ tũcemanagia ngiuma cukuru ndamũtiga ngaruga kĩrĩa ndaruga hwaĩ ngoni nĩ irio nyingĩ rĩ ngamũtigĩria akarĩa cio ranji arabu niĩ ndauma cukuru ngoka ningĩ tũgagathiĩ gwĩka atĩa tũgetha. Haya gũkũ nakuo kwa my auntie rĩ gũkũ tũraikara nyũmba ĩno ya
cũcũ ri my auntie araikara na gũkũ ũguo na thĩinĩ koguo nĩ ndaheagwo irio piũ atumia no nĩ atana koguo rĩ ndathiaga na gũkũ ngaheo mbembe na gũkũ ngaheo mboco rĩngĩ nĩ heirwo ũguo ngoka no rĩu ndĩraiga haha ũũ tũikaraga na niĩ ndingĩhinga mũrango ũyũ nĩgetha auntie meke atĩa nĩ arĩingĩrĩra hau rĩu rĩmwe wathiaga ũgakora rĩ nake rĩ nĩ maumire mahinga wao ũyũ witũ matiga ũrĩ kĩmeu tũindo tũrĩa ndĩraheirwo rĩ gũtirĩ nona na matigũkũhe na matũtiganĩirie mũrango ũguo ndũngĩmenya kana nũ wĩire nona rĩu struggle ta icio ũguo rĩu nocio twakoragwo nacio na brother yakwa twacemanagia handũ ũguo tũgoka hwaĩ-inĩ one of the days rĩ ngiuma cukuru harĩa tũracemania nĩ ndĩramuona ngĩanjia kũrigwo karĩ ekire kekũ ngĩhiũka ngĩkinya mũciĩ ndakinya mũciĩ ngĩkora auntie sister mũtumia wa brother ya mami twamwĩtaga tata ngĩkora tata hau nja ngĩmwĩra no nyoneire mũrĩithi akĩnjĩra haya ndũĩ ngĩmũria nĩkĩ niĩ ndecirie nĩ kĩũndũ kĩmũhanĩkĩire akĩnjĩra mamu wanyu okire na amuoya oya mũrĩithi thutha wa mwaka ngĩmũria atĩ akĩnjĩra nĩ okire na amuoya mathiĩ kũ acaugire nĩ mathiĩ we rĩu reke ndukanĩrwo rĩu nĩ ndatigwo gũkũ wĩika rĩu ndĩ wiki nĩ okire nĩ oya mwana nĩ athire nake nĩ amuoire na nĩ warora nguo wona hatirĩ gũtirĩ no nguo igĩrĩ ciatigarĩte ciarĩ mũcurio no cio ndonire gaburana hau ũguo na kanyatha ũguo ngĩgĩikara rĩu ngĩikĩra nyũmba ngĩamba gwĩthikĩrĩria ngĩanjia kwĩyũria kaĩ mami atangĩũkire ngwe cukuru angeithie ona akiri ciakwa citiokire atĩa njoe tũthi nake ndarigagwo okire na ndanenda kũngeithia nona okire tu na mathiĩ atĩa ngĩgĩikara ũguo hwaĩ-inĩ ũcio rĩ my auntie agĩũka oka akĩrwo kĩigua mami nĩ okire na nĩ oire mũrĩithi rĩu koguo ndĩ kũu ndĩ wiki aumĩra na kũu thĩinĩ akĩnjĩra Jawa agĩtaga Jawa reke ngwĩre haha ũrahetwo tondũ ũrarĩ na mwana na rĩu mwana ndathire kumania na rũciũ wĩbange ũmenye kũrĩa ũgathiĩ rĩu ningĩ gũkũ ndirĩ na wĩikaro nĩ wawaingatwo rĩu nĩ anyingata gũgĩgĩkĩa ngĩthiĩ kũrĩ my uncle brother ya mami aikaraga na hau kĩanda hanini ngĩmwĩra rĩu rĩ ndĩraiguire mami nĩ arokire it's well Wanja mira ndĩraiguire mami nĩ arokire na aroya mũrĩithi kĩnjĩra ndĩraiguire ngĩmwĩra rĩu nake auntie yanyingata anjĩra atĩ ndĩrarĩ na wĩikaro hau nĩ tondũ wa mwana ngĩmwĩra rĩu niĩ ndiũĩ ũrĩa ngwĩka na ndiũĩ kũrĩa ngũthiĩ hau akĩnjĩra nani nĩ gwakwa rĩu tondũ ndũngĩũka Jawa rĩ reke ngwethere tigiti ũthiĩ ũthaya kũ rĩu ũthaya rĩu nĩkuo gwa baba kũrĩa rĩu mami aumĩte akĩnjĩra ngwethera tigiti ũthiĩ ũthaya kĩhe ndiĩ kana yarĩ 10 bob ciarĩhagio goro alafu stage no hau kĩa mwathi ũkũrũgama hau mũng'etho ngari ciĩ hau ya gũthiĩ ũthaya ngĩthiĩ ngĩingĩra ngari na tondũ gwitũ ndiĩkwĩrire stage yarĩ hau gũtirĩ ũndũ ingĩariganĩirwo nĩ gwitũ no ngo ndaumĩte ndĩ mũnini ngĩcoka ngĩthiĩ rĩu Nyeri ngĩcoka ũthaya ndacoka ũthaya ndacemanirie na sister yakwa na my cousin rĩu nĩ anene nĩ ũramamenya nĩ ndĩramamenya ngĩcemania nao hau ũguo sister yakwa akĩnjĩra ona twathiĩ stage rĩu ngĩkora stage nĩ yeheririo haha ndaigĩtwo ĩkĩambata rĩu handũ na haha rũgongo ona twathiĩ stage nĩ tũthiĩ ũgeithie baba nona rĩu tũtiagĩthiĩ ũguo twenie my cousin na my sister twakinya ũguo stage rĩ baba ageithirie my sister na my cousin akĩndiga sister yakwa akĩmũria baba ndũrageithia Wanja akĩmwĩra nĩ Wanja kĩngeithia ni nona totara exist kĩngeithania ũguo rĩu nona reception ĩrĩa wakora kũu na nĩ hĩndĩ wacoka
Anyway, sister yakwa akĩnjĩra tiga nake nĩguo akoragwo ndũkamake nĩ tũinũke. Tũgĩcoka mũciĩ. Tũgĩthiĩ ngĩkora cũcũ rĩu nyina wa baba. Cũcũ agĩkena kĩnyamũkĩra na ngĩthiĩ ngĩkora baba nĩahikanirie na ena mũtumia na ciana ndiĩ kana marĩ erĩ that time kana nĩ atatũ. Mũtumia ũyũ ndakĩigua Wanja nĩoka. Na we nĩakorire sister ciakwa ici igĩrĩ nake mamũkĩra. No rĩu niĩ rĩ, nona nĩ hĩndĩ ndĩroka. So niĩ ndĩciragia ndiũĩ kana nĩ stage athire akĩra baba kũu ndigũikara kana nĩ atĩa gwathire. Tondũ hwaĩ-inĩ ũcio baba okire anjĩtagĩra na gũkũ rũgongo day one ĩno ndoka mũthenya wa mbere. Augaga niĩ ciugo imwe nĩnemagwo nĩ gũcigweta. No anjĩtaga tu marĩtwa akauga atĩ njoke kũrĩa ndĩrarĩ kũu ndigũikara. Agĩũka ndarĩ kariko-inĩ ga cũcũ koguo anginyagĩra arenda akinyire okire ndiũĩ kana nĩ gwĩtua kana arĩ mũrĩu. Kũu nĩkuo anjĩtagĩra na gũkũ bara. Rĩu harĩa akinyire rĩ aingĩra riko-inĩ rĩa cũcũ rĩ akĩenda kũhũra. Rĩu niĩ ndĩrona ndĩregita na cũcũ. Cũcũ rĩmwe akĩmũgambĩrĩra akĩmwĩra mũrenda mwana ũyũ rĩu eke atĩa. We ndũraigua kũrĩa ararĩ nĩ kũingatwo aingatirwo. We nawe ũramwĩra nĩwenda kũmũingata ũramũingata athiĩ kũ. Baba akiuga ca gũkũ ndagũikara. Rĩu cũcũ nake rĩ arĩ na tũnyũmba hau ũguo kanyũmba kamwe nĩ gũkomborithia akomborithĩtie o kanini. Akiuga mũndũ ũcio erwo rũciũ ethe kũndũ gwa gũthiĩ. Nake akiuga nyũmba nĩ akũhe gwa gũikara. Ona rĩu cũcũ nĩwe waregire naniĩ akĩhe nyũmba ĩyo. Rĩu nyũmba ĩyo nĩyo ndaikaraga. Nĩũkũheo irio? Rĩu cũcũ nake nĩ mũrwaru magũrũ arĩ mũimbu biũ. Koguo cũcũ ona irio no kũheo nĩ the wife. Rĩu rĩ koguo niĩ gũkũ onakuo ndoka rĩ no nĩ nyanjie kwetha na ndiũĩ andũ. Na ndiũĩ andũ niĩ ndikũrĩire gũkũ. Rĩu no kũhacũ gwetha ũguo ũgetha acio ũgathiĩ ũgetha ngũ okorwo kwĩ mũndũ ũkwenda na gũkũ gũtirĩ na mũtitũ koguo gũtirĩ kũndũ gwetha ngũ nĩ gũtinda ũgĩetherera na kũu ũgathiũrũrũka kĩrĩa ũrĩona. Ona wa kũhoya tondũ ndũyaine na andũ ndũrĩ na mũndũ ũngĩthiĩ atĩ ũhoe. Nĩwona koguo gũkũ rĩu nĩkuo rĩmwe nĩ kũhũta ngahũta rĩu ngona rĩmwe ona ndonaga ta ngũkua. Ona rĩu tondũ rĩu gũkũ rĩu nĩ nenehire. Sister ciaku itingĩkũiyĩra tũirio. Rĩu sister ciakwa nao rĩ mũndũ nĩ agũkũrehera no rĩu ona kĩrĩa gũkumbata na ngundi ũũ rĩ tondũ ndarĩ hĩndĩ ariuma na thani ũguo atĩ akũrehere irio. Nona koguo gũtirĩ irio cingĩkũhũnia. Rĩmwe rĩu niĩ ndanjĩtie rĩu gũthiũrũrũkaga ũguo kĩrĩa nguona ngarĩa. Arabu kwĩ handũ rĩmwe ngĩethaga mairio ũguo ndathire ngĩkora handũ hateagwo tũtawa tũingĩ twa magego. Rĩu niĩ rĩ ndaneneha nĩrĩo ndamenyire karĩ karũnjingi nĩ andũ ũrĩa mateaga tũkĩ. Rĩu koguo hau rĩu nĩho harĩ first thought ndahũta ndathiaga ngongania tũtawa tũu. Ũkarĩa? Ngoka ngatũtarũranga ngarĩa. Kahũna. Na gũkũ nĩ ũgũthiĩ thukuru? Rĩu gũkũ nakuo no ngũcoka join cukuru. Sister ya baba nĩ akũndwara mũna-inĩ. Kĩndwara arabu no amenya rĩu mũciĩ rĩ rĩu nĩ hĩndĩ ndĩciragia toguo atĩ manjũragia atĩ kaĩ gũtarĩ mũndũ wanyonaga ndeithie. No amenya wona mũciĩ na nĩ mũrona mwana andũ monaga mũciĩ ũcio wĩ complete azina andũ nĩ marona. Na rĩmwe nĩgetha nginya cie rũgano rũrũ rĩmwe nĩ kuonaga kũrĩ ciana iragerera maũndũ no andũ marona tu atĩ mwana ũcio tondũ ti mũrwaru tondũ mwana ũcio mũciĩ-inĩ mũramuona ũguo andũ mageciria mwana ũcio sawa but mũndũ aragerera ruo na rĩngĩ nyina ona rĩngĩ ti kũmũneglect mũtigĩte na mũndũ aratrust mũndũ areĩra atĩ nĩ mũndũ wao no mwana ũcio rĩngĩ ona ndarĩaga ona nĩ ona ni ndimenyaga atĩ tondũ kũrĩ andũ mangĩkũria na ndiũĩ ũrĩa ndanenehire tondũ ndiũĩ ndarĩaga kĩ rĩmwe no koguo kũrĩ mwana handũ nĩ mũndũ nĩ marona ta ena ũgima wa mwĩrĩ na te sawa lakini ndarĩ na rai ena ruo nginya gũtarĩ mũndũ angĩhota kwĩra. Yani baba wanyu ndangĩakũheire ona kamũgate ona kaũndũ gũgĩikara nyũmba yake ndagũkũhe ona kĩ? Niĩ na nĩ njũĩ tondũ we muoyo rĩngĩ no aigue rũgano rũrũ nĩoĩ ndiramũthũkĩria rĩtwa nĩma niĩ ndirĩ na hĩndĩ ingiuga atĩ ananjĩkĩra ũndũ
ati ntuge ati ana negera ati ke ciringi 10 ugure kina kana ati ino fulana ndire na towe nginya mami ni ndire handani ya irio ndire ndane ni irio atike ke irio gutire riu no gacucu wanyu turi atigiri ahewa gutigiria uguo na riu kirio kuona na kuu ugathii ukaria ndura ana mundu ndamenyaga ugukoragwo uguo ni warikirie thukuru wait guku ri riu ni ndajoin cukuru guku ndathoma 7 ndi kwa murata kwa mutumia wa Njoya tukundu uguo bara nyingatitwo ni baba mutumia uyu wa Njoya ndeithia ndathomera 7 gwake ngithi kurikia ri na kianyingata nona anyingata ri ngioyo ni kazini yakwa nake kazini yakwa ndaikarata ngithie kurikireria 8 ri ona ndiareke hindi ndanjia 8 ri nake akinyingata riu haha kazini yakwa nyingatira ri tutiarihite kigeranio ya KCPE riu hari ndirenda gukinya haria hatumire nyingatwo mucii biu witu kazini yakwa anyingateire handu itarakoretwo ndariha kigeranio na tondu anyingatai ni mundu ni kuiyo kwa iyo nduka yake mbeca mundu rokite gucera akaiya koini ari na gatuka uria guku ino ni nyumba na guku thutha neno ni nduka ugo no bado kwina nduka murango mungiumira na guku riu kazini yakwa ari na nduka uguo muiretu agiuka gucera sister yake nduka ino ri ni ona ndiingiraga nduka-ini akioya makoini mabao 10 ciringi 5 uguo akiohania agiuka agikia haria njigite Nguo haria ni ndoka guku gwa kazini yakwa haria aheire guikaraga oka je guikaraga guku ri oka aiyare aikia haria njikitie Nguo ciakwa ri kazini yakwa nake uma nduka ni ndwagirite cia nduka akatiga sister yake nduka sister yake ndaikaraga na ithwe aikaraga Nyeri no ni okaga rimwe riu kwari Sunday uguo agoka gucera koguo manana ku ndaiguire ni ndari na guku thutha ngihura Nguo okire oritie Wanja watoka nginamuka Nguo nguhuraga nakuo Nguo urahura ndirahura ciake cia muthuri wake cia ciana ciake yani wira guku uraruta ta kawaida yoka ngimuria nike akijira no mbeca ciathie ku ngimuria mbeca iriku akijira mbeca ndirona mbeca ni gae ngimara ni ona ndikuwe nduri nduka-ini ni hakiri ciakwa iranjira muri nduka-ini nao na sister yake akijira ni nguthiete ndie kana ni migate kana ni cukari kana ni kiagirite akijira riu akimuria niwe akiugaca etwira riu muga inyothe tinyuire twike atia akiuga reke atubore sister yake ri enda gugiukite na ni aracoka koguo ari ona kabagi karia kahuthu gake aguka acoke akiharahara akimuborabora ndari na kindu riu ni ndaingatwo guku kwa mutumia uyu ndaikaraga ri ndoka haria aheirio gikatoni ngeitirira Nguo nona riu koguo haria ndaigiriire Nguo uyu nake mwiritu uyu ya Nguo ri koguo aira maciringi makoini oha na karatathi karia gacukari oka aikia Nguo-ini ciakwa koguo uyu haria oire box aina manio ri mbeca icio ndaiguire thi ndu no tukirora uguo ri makoini mohetwo na 250 yani aiyetio handu riu ne ngukiuga tinie tiwe ne ndaregire ngiuga nie matini na ndirahitana ritwa akijira muma thie nikio nginya gutire kundu wetikagirwo ukiingatwo akijira nyume nake akiwanyingata riu ri njike atia na riu thaici ndirona ndi hakuhi muno kurikia 8 riu ndarigagwo riri ng'ang'anite haha niho ngutigira riu ngidecide gucoka gwi baba enda guthii kunjuraga nake ri anjurage ngicoka mucii okanyumba karia cucu ahete ri ngithieko ngianjia guikaraga riu ngianjia riu guthiagira cukuru guku riu guku kwa guku gwitu guku gwa kazini yakwa ndiagikuaga irio riu ngiwanjia ningi riu guku ri ndire na ranjia gukua maisha ni macoka uria makoragwo andu cukuru itha ni arihire supro kana no nginya kuwe riu ni ngengere yahurwo ranji ndathia ngetha handu ngakoma yahurwo ringi twacoka kirathi buku ndire ati ndakorwo na buku tiga guku kwa mutumia uyu nda skip ni undu wa time uyu wa ndeithitie ri kuu nowe wanguriire buku iria ndirikanaga ndanagurirwo ibuku nie ngeandikira ritwa uguo ati Nancy Wanja ndire kungi ukoguo guku ni kuhoyaga maratathi ukongerera ibuku na guku thutha na gamu nigetha ibuku rithi na mbere na gwika atia
tondu nduri ni ukahoya rĩathira riu ni ukongagirira uguo kongerera kana ugatuma na cindano nigetha page thie kiongererekaga riu goko ndiake kazi ni yakwa ndanyingata ndacoka gwitu ri kugikinya ihinda ria tubataire kuriha KCPE higona ni ri andu makiriha nginya gugikinya handu nie ngiremererwo ni kuriha biu tondu ndire na mundihiri kazi ni yakwa ni turahitanirie mutumia uria ni anyingatire baba nake ndathie ndamwira na njira we ndari na mwana 8 munaine ndari na mwana 8 mwana wake agari ndiwe class ke hingo yo riu uyu wa the second wife riu anjiraga ndangindihira nona riu muthenya umwe mwarimu agioka cukuru akinjira riu we waga kuriha kigeranio muthi ndugacoke guka cukuru tondu ona papa cia guka ri ndiriho tondu ureka mwikirathi nigetha mwike KCPE na rucio ni ri mbeca icio irathie ku register andu koguo andu ma register okorwo ugakorwo out of the list ri kuma rucio ndugoke na tigukuingata ni ati tondu gutire na bata wa guka we akinjira no riu akinyingata kinjira inukai woneka ni ukuheo mbia kiambia na stage kithingira baba reke ndimuthaithema ndaturagia nginya maru ugaikio na ruhati ukagwo kuria ngiinuka kuri cucu akendire ndathie kwi cucu ngimwira riu cucu cucu riu ngimwira nie kigeranio nikio kiu na no kio kiratuma nginya nyumiririe gukorwo ngikara guku na ni ndaigatwo biu riu tugwika atia cucu akinjira nie ndire no ndu ingiguteithia no ndina tumatumbi haha kimatumbi maya onekana ni ugwika atia ni ukwendia haya kineo matumbi ni cucu reke thiururukie Kagoni kuma kiroko ndathiururukirie matumbi macio ndendirie rimwe tika ni 5 bob agone meri ni 10 tondu rimwe riu ma ciringi 5 riu thiururukirie hotire no ku give up tondu gutikire ndurona hope na mathaa no marathie ndathiururukirie nginya ngakindu ta mathaa 8 uguo wathie gicagi no utari na matumbi na andu mena nguku nona riu ngikinya andu ngiona ona ni makugwa matuke ngicokeria cucu ngithie ngira cucu ni ndendie ndika ndendie 10 kana ni ciringi 5 ngimani ni ndaga mundu wa kugura ngimuna na ngimuna nginyaga na 5 bob iyo ngiambata handu haitu hari handu takarimo uguo no one bara wi hau ngithie hau ngikomo ngirira riu ni nda make peace na ati ndigeka kigeranio na ngiganira na ngitikira no riu ni ndagirikire ngirira o hingo yo njikarite hau uri ungithi kuina muko ngina muka ngirora bara ri ngiona murata wa my sister ndona murata wa my sister ri ngimwita etagwo Jessica ngimwita ogu akiniwevera na ni akiwe kuu ni gwitu akinjita akinjuria ni ndaibete maitho ana rendi ndiona uniform akinjuria kareke ngimera ehe nguingateirwo mbeca cia KCPE na baba ni aregire kundihira na cucu ndari na mbeca na riu ni ndirona taitageka kigeranio akinjuria riu nikio rarira ke uthi urihe akingeithio na 500 akingwira ndathira ihenya ngicoka ihenya cukuru riu ni kindu mathaa 9 ni kihwaini riu ndiretigira ndigathie ninge njage mwarimu uri ukaroka kuriha rucio etingitengere cukuru ndathie cukuru ngikora ndacemanirie na headmaster bara gate-ini ya cukuru uguo akiuma gate-ini ngimwira nguingatitwo kiroko ni undu wa kiria cukuru kigeranio tugicoka wabici akioya mbeca ndika twarihire 350 no ni anjokeirie balance citiari 500 kinjokeria ngioya ngithie kirathi ngioya buku ngiinuka ni wa muthenya ucio nona ndiatindire cukuru riu the following day ri ndiagithire cukuru kama kawaida na uyu ngithie baba akianjia ku notice ni ndireka atia no ndirathie na mbere eti horo akiuririe kai kigeranio kirarihirwo akingimwira riu bara yaumire hau kinjira ni nemagoni kugwata ciugo icio ciake no agikiuga ni umaraya kwi anga mundu randiheire akihura bara itakariganirwo ngai toni warihirwo kigeranio na kuringana nake warihirwo ni mundu rume ndarihirwo atianga niona mundu itari ndamenya ati angati maugaga wanjetagirira ngako anga ngiuma cukuru ati kwi mundu njetagirira tugokania nake mucii
arafu no igwa kou ni ndio yando ona gutire mundu bado ni ona gutire kundu ngoragwo na memory cia andu ati uri ngikura mucie wa ng'ania tondu guku uri okundu ndathiaga wira na waikara hanini ni umire ukoguo ni ndingimenya ati uguo ati wigwa ati anga mundu twathomire nake ni rimwe njuga no mundu ni story te no adirikane ni rimwe ni njaga kumenya andu ndire na friend ndire na arata ndire na yani any form of na guthikanitha ni ndirajire guthikanitha ndi mugimo u ona koguo kuma haure ene fafari wa gikinyingata riu kingatwo biu riu ngingatwo gya biu riu wathiku na wetereire gwika KCPE riu ngithie ndagicoka Nyeri ndacoka Nyeri gwe wa mayan kore ari ngiwamwira ndaigatwo kenjera he brother yake omwere ni arageire mwana nona mwana wa sister yake ni arageire mwana na nyukie ni orona tario wega no thie njikaikare ku ngoka gwika kigeranio au tio riu ndagithire kiria ndagithire na nyukie ngithi na nyukie riu ngianjia guikaraga ku kwa my cousin na ari na kana ngiikara riu ni twaranirwo na mami na my brother riu naruo ni rugano rungi ngianjia riu guikara guku kwa my cousin ngirikia ihinda ya kigeranio rigikinya guku ndaikaraga wega tondu no kuruta wira kawaida ugathambia indo kahura nguo ugageka maundu ma mucio karora kana o uguo no ihinda riu riagikinya riakwa ria gucoka mutumia wa my cousin akijirwo na sister yake ni ararikia 80 na nona twikaraga nyumba iria cia kugania na bathia ni wakijira kwa uguo ri sister yake niwe gwika atia uguka kumuteithiriria ni riu ndigacoka ona riu ndacoka mucie ri ndiagicoka ngeke kigeranio ndacoka muthenya ucio cucu we mwenyewe niwe wanjirire guku ndungirara ndirenda mbara no ndanjirire na uru kinjira ni tuthie ngakuhoera kiraro na haha tugithie akihoera kiraro mucie we hau ni twitainwo nao akihoera kiraro gya thiku icio 3 cia gwika kigeranio ni wekire ni ndekire ngithie ngirara ku thiku icio 3 kiroko ndeu tondu baba wa guthie stage ri either njukire tene atanokira tutikae kuhitania faro guo nigetha thie tutigahitania gate-ini haya riu koguo thiku icio 3 guo ngika kigeranio ndarikia kigeranio ri riu ndikire na gwa gucoka after kigeranio ni gwakiritwo riu ndingicoka ni thiku icio tu ndahoerwo riu hau niho ngiuga riu my first time kuigwa stranded tondu guku kungi ni gwikorera ekora no riu haha niwe decide guthie ko riu haha niwe decide riu ndiramenya riu ni kuguthie so ni ndio hau ri o muthenya ucio kwanza ngirikia keire kwi murata wa my sister wandumirega success kau no kode na ni ndikaigite andumira ri ndarora thiini ri na njikeirie kindu nona na ona ngiuma kuria kwa my cousin ri we ni ahete no ni ndatumirite ndathie mucie ndairire uria mundu onaga andu magioka mucie ngagura cukari uguo ngithi gwi cucu uguo koguo ndari na tigiti enough wa guka tu Nairobi ndimenya ka ndarihirio ngari 250 kana ni 200 ngioka ngingira ngari ya Nairobi warikia KCPE ndarikia KCPE uguo ndaingirire tu ngari cia kwirire ingira ngari ya Nairobi ngingira ngari ya Nairobi ngioka ngikinya tiroom aganya makima o hau twaumeire ri riu ni ndathire tuka distance kani to ndairaga ndiguthi kunene ndikore ngorwo safe ino ni ndiramenya no ni stage na ngorwo ngimenyaga kungithie uru ngucoka njoke stage-ini nie ndimere baba tondu ni akioikaine ni wa stage ndimere ritwa ndathie ki uria kwenda gwika ni ndaugite ngumera ndi wao ni aguthi kurihira mbere no matikundiga Nairobi kana ndonaga ni nguona wira riu ri ndonaga mundu ahetuka ngamura we mwega nona mundu wa wira amwe magakuhetukania amwe magakwira cha amwe magaku-engage uguo riu ndaikarire hau kuma riria nyumire nginya kindu 6:30 utari mundu uri uranjira ni akunjoya kana mundu uri uranjira ati anything riu hotire tondu na ngioka ndikurite ndire na mbia ndingiria kindu riu ndugamite hau riu o mundu uguo
haha na hostage hari na mundu ingiragia andu ngari aya ngari ngwĩcia nĩ cia Mombasa nake okĩte akanjĩra ona aga wĩra rĩ oke nĩ ngũkũhe handũ ha kũrara rũciũ ũgoka wethe wĩra rĩu kĩhwainĩ gĩkĩ ndimenyaga tondũ rĩu ndahũtĩte ndĩmũtukanĩre ona ndiramenya rĩu ona kũrĩthia atĩa nĩ ndanjia guoya tondũ nĩ kwanjia gũtuka na ndirĩ ndĩrona wĩra arabu ndiũĩ rĩu gũgũthiĩ atĩa nĩ ndetigagĩra tondũ nĩ ndakĩmenyaga from haha maybe ngwenda gũtuĩka cokora no na tondũ ndiamenyaga gũgũthiĩ atĩa rĩu nĩ ndarĩ rĩu na tũguoya ta tũu rĩu rĩ o haha ndadicaidĩire ndimenyaga kana ndathiaga nyingĩre ngari njokie ũthaya kana ndathiaga njĩre mũndũ gũkũra heo rũraro ndũrenda ndiamenyaga kana nĩ rũraro ndathiaga kana nĩ mũtumia onete wa ũtukũ ũcio ni ndari aroma ndiuragia ndamwĩtĩkĩtie atĩa rĩu tondũ wonaga aya niĩ by the way ndonaga biũ ũyũ mũndũ ndagĩka ya mũico tũrĩthio nake nĩ akũhe kĩraro na kĩroko ngaroka andehe haha njethe wĩra yani ndarĩ ũguo ndionaga atĩ ta kũrĩ ũndũ angĩnjĩka kana kĩ so ndagĩka-inĩ ya mũico ndona rĩu nĩ gũtukire rĩ ndirikanaga tu nĩ kũmove ndamuvire itamenyaga kana ndathiaga kũrĩ ngari kana ndathiaga kũrĩ mũndũ ũyũ no ngĩgũthana na mũirĩtu o hau ũguo ũgĩthiĩ ũkĩmove mũgũthane ndagũthana na mũirĩtu ũguo rĩ tũkĩrora no ũrĩ nĩ mũirĩtu ndoĩ etagwo Milka rĩu gũkũ gwa cousin yakwa na nyuki rĩ maikaraga broti ĩmwe nona rĩu nĩ mũndũ tu ndonaga ndamuonaga tu kũu ũguo no tũtiarĩ tũkwaria akĩnjũria haya nĩkĩ ũreka gũkũ ngĩmwĩra rĩu rĩ niĩ ngũkĩte na auntie na nĩ tuoranwo rĩu ona nĩwe ngwegeragia gwetha haha ngĩmũhenia kĩnjĩra Ngai nĩ ũkũmona thaa ici nĩ tũthiĩ gwakwa nĩ ũkainũka rũciũ rĩu hau tiho rĩu akĩnjoire mũgĩthiĩ nake tũgĩthiĩ nake rĩu ngĩanjia gũikara gwake ũtukũ rĩu ũtukũ ngĩona rĩu rĩ reke tu ndĩmwĩre ma ngĩmwĩra ma tondũ nĩ ndonire ndaga kũmwĩra rũciũ akaharĩria awandũmane watũmanwo na 20k ũcoke nyirinyiri ũtoĩ ha eno Ngai nĩ mwĩhokeku mũno tondũ rĩrĩ ameniwezesha wamwĩra ma nĩ agũkũingata aca rĩu ngĩmwĩra ma ukimwe karugano gaku Meru nginya na ndiamwire ka Meru ndamwĩririo gaka ũguo ũrĩa ndĩrĩ kuma na nyuki ũrĩa rĩu ndũĩ anjũĩ kuma na nyuki rĩu ngĩmwĩra ũrĩa mũtumia wa my cousin araugire sister yake nĩ aroka ndinahota gũcoka na mũciĩ baba nĩ anyingatĩte nĩgetha nginya athiĩ kũu nake nĩ gũkũ ndingĩraika akĩnjĩra nĩ sawa we nĩ tũrĩikaraga nawe rĩu hau nĩho rĩu rest kana kuhumuka for the first time waiguire ni wetikirwo ni mundu nona nĩ waigua kwĩ mũndũ ũtarĩ na ũndũ tiga rĩu na mũtumia ũcio ũngĩ wandeithĩtie ndĩ 7 rĩu haha nĩho rĩu ndonire ndahũmũkire anga nginya nĩ ndakomire wega we ũtukũ ũcio rĩu ya akĩni accommodate ngĩanjia rĩu gũikaraga gwake go cut short nĩgetha twendire ngwĩre ũrĩa my brother tuonanire rĩu na mami no before mwananite na mamu wanyu ri guku kwa Milka ri wika wira kwambia kuruta guku ri Milka ri na saluni arutaga wira wa saluni no ni riu ni ndioi anything ya saluni koguo anjirite rimwe ni ahariria ni twathiaga nake wira-ini kiroko rimwe uguo once in a while na ari no na riu aratake aingi makiria iritu tondu no client afu rĩu tu by the grace of God rĩ aratake aingi ni manyendete tu ũguo mathia makakai we kanini ni ũrĩaga ngamera ni ndĩa makaje ũcoka kũrĩa chips mũno na ngũkũ nĩgetha nenehe ũkona matũmana karehere kuota kuria wanaga kuria gũkarĩhĩrio nginya ũkauga ndũkwenda ukona kwanza mama mari sisters metagwo Mukami no ni mahurukire metagwo Mukami na Njoki acio nginya no mwene wa fundire ndaguo gwo ringi no niwe wafundithirie gwithamba nona akinjira uria muiritu bafataire gwithamba uria ikaraga uguo oi 12
No wamenyire wĩra wa saruni? Rĩu ndiamenyire no nguo rĩ ndanjire kwendagia nguo. Ngwanjia kwendia nguo atĩa Milka mũthenya ũmwe akĩngũrĩra gatopu ka ciringi aheire 50 ngĩgũrĩra gatopu. Ndagũra ka blouse rĩ o mũtu ka mũtumba. Ũyũ rĩ ũcio njoki rĩ agĩthondekwo hau akĩnjĩra atĩrĩrĩ Wanja na uko na nini mzuri blouse mzuri ngĩmwĩra asante ni Milka alininunulia. Kĩnjĩra ni poa alikununulia pesa ngapi? Ngĩmwĩra 500 atanacokia. Alinunulia 500 kĩnjĩra nikurudishie 500 unipe? Ngĩmwĩra akĩnjĩra niletee kesho nitakurudishia 500 ubai ingine. Na niĩ ndamenya ndagũrĩte 50. Unaona? The following day come and see ngĩmĩpack. Ũgĩpaki. Ũgĩtwarĩra Njambi. Ngĩmũrehera tago njoki. Ngĩmũrehera akĩna 500. Tamenya? 500 that is how rĩu niĩ ndaenda ngĩgera topu na tũskati twa 30 kwanza nginya ngĩrwo nĩ mũndũ korogoco. Sister yakwa ikaraga Ndīna by that time rĩu nĩ mokire Nairobi. My sister rĩu aya side ya mami. Rĩu ngĩanjia ũguo nĩguo rĩu niĩ ndanjirie atĩ kwendagia nguo. Nguo. Nice. Haya nake ũyũ. Na nĩ wĩra watheremire? Well, nĩ kwĩ handũ hakinyire rĩu harĩa ndakire gũcetũrĩra down nĩ atĩ nĩ gũikarania na mũndũ rĩ ningĩ gũgĩtuĩka rĩu na hiccups. Nĩ warĩ mwega. Yeah, ona thaa ici no nguo nyendagia. Perfect. Yeah. Wow, ta njĩra atĩrĩrĩ mamu wanyu mwacokire gũkanonana rĩ? Rĩu mami rĩ nona mũirĩtu ũyũ ndoka wanjoya Milka. Mamu wa kĩrwara. Milka mwathani akũrathime harĩa hothe ũrĩ. Mamu wa kĩrwara. Harĩa ũku harĩa Nairobi tũkũmwetha kũgũrĩra ndĩmũgũrĩra gacai na ngũkũ na chips. Haya rĩu rĩ arĩ mamu wa kĩrwara. Rĩu niĩ ndikĩũĩ mũciĩ kwao tondũ nĩguo ndaikaraga kwa my cousin Broti. Ũũ akĩdecide niĩ nĩ nĩagũtũma andũ ahinge wĩra. Akĩndũma mũthenya ũmwe akĩnjĩra thiĩ na nyukie thiĩ nyone mamu wao. Niĩ anyingĩria ngari o hau stage rĩ ndainũka rĩ nona ngĩthiĩ rĩu ndiakiuma ngari nĩ ndakinya wega na nyukie hena ka walking distance nĩgetha nginye harĩa mamu wao arĩa maikaraga o taũni-inĩ ti kũraihu. Ngĩthiĩ ũguo rĩ ũrĩa ũngĩona twana tũgĩthaka mũbira ũguo ngĩona tũhĩĩ tũrathaka football. Magĩthaka mũbira ũguo niĩ nathiĩte o stage rĩ mũbira ũkĩgũthwo ũgĩũka ũngũthĩte magũrũ ũhetũkĩte ũguo. Kahĩĩ karĩa gokire kũhetũka kohete mũbira ũũ rĩ tũkĩrora no rĩ hakiri ciakwa ikĩnjĩra ũcio nĩ mũrĩithi wanyu. No ngĩĩra Milka rĩ atinda akĩnjĩra atĩ o mwana ndona kahĩĩ ndĩmwĩraga kahana mũrĩithi tondũ niĩ hingo ciothe anga ndiamenyete no anga ndatinda ngĩmwĩra Ngai ũyũ ahana mũrĩithi witũ ũyũ ahana mũrĩithi witũ. Koguo na ndona ũyũ ahana mũrĩithi hakiri ikĩnjokia kũ kwĩ Milka. Ngĩĩra atĩrĩrĩ no ũrĩa Milka njĩraga. Na ngĩthiĩ na mbere ngĩkinya kwa nyina Milka ngĩkorwo ndaiguaga wega ndiĩ kana nĩ ndũma kana nĩ ngwacĩ ngĩmwĩkĩrĩra hau na cai tũkĩararia no ngĩaga thayũ. Hakiri cianjĩraga kaba ngĩũririe kana kau handũ ha kũ assume. Niĩ ngĩremwo nĩ nginya rĩu ndirarora mũrwaru ona tũtiraria ndoire o tũtari twarĩ hau na nĩguo tũthambĩtie tũgacaina ũrĩa tũtari twathambagio haha tũkametameta ũgĩkĩra ngĩoya tari pa o harĩa harĩ twana tũrĩa ngĩthiĩ ndakinya ona handũ ndĩmwĩte niĩ ndathire ngĩmwĩta mũrĩ nake kumbe nĩwe reke ore. Rĩu niĩ nĩwona nĩ ndokire Nairobi Milka ndaruta wĩra wa saloon ndiĩkĩrĩtwo wivu ndianenanehire rĩu nĩ hana ũrĩ oĩ rĩu reke ũgĩ arenda kũiywo reke ore nawe mũteng'erie na rĩreka ndĩmũngĩũria acio anaitwa mũrĩ anaishi wapi akĩnjĩra anaishi na hapa kwa Wambukuru mũtumia warĩ na nyuki wetagwo Wambukuru. Ngĩmwĩra sawa ngĩgakinyĩra gakĩrũgama tu handũ gatiũrire mũno ngĩkera sasa poa. Ngĩmwĩra si ni Wanja akĩrega na akĩrega biũ akiuga tinie. Ngĩmwĩra sawa wĩikaraga eko mami kĩnjĩra mami okire akĩmũtiga kũu na nyukie rĩu kwa mami nĩ arĩ na brother waikaraga na nyukie wetagwo Uncle John kwa mama we. Rĩu mami okire
agitiga muri kwa mayanko na agithie mayanko nake ri ni mundu uria ni mundu single yani ndari na ruu ruko umaga akaera muriithia ume akahinga nyumba yake agathie muri agatinda kirandaranda nona na anko yakwa rimwe na niagukati utuku pio ro mutumia wako mutumia ungiwoyaga ciana ri niwe waenda pire gwika atia kuoya muriithi ni tondu wa kuraraga nja na guikara rimwe rate akimwoyaga waki you wonder. But what was wrong with your mom? Okay, tugukinya hau riu ri muri riu akwireku muri ari kwa mutumia uyu riu ni atiga guoya ngimugurira indathi riu tugitwika arata tugithie tukiaragia tugicoka tugikinya nginya kwa kinyonia kwa mutumia ucio riu twakinya kwa mutumia ucio tiho riu tugu ngwiji introduce ngimani njitagwo Wanja kijira murithi ati ndagitwira ni ari sister witagwo Wanja akijuria na ngimwira akijira no murithi ni aragwitigira ngimwira ni undu ndimutume na ni jejetie riu we ajuwe tungejejagwo na everything tugikiwithania ngimwira riu ni wega at least ni amuoire riu maikaraga nake na no ni akioe my uncle no murithi ndajetie cukuru by that time riu tugibanga na ngimwira ni uria njikaraga kwa mundu Nairobi no ni ndacoka ri ni ngaona uria ndingiteithika njoke njike atia murithi either ndimugere kana anjie cukuru no na ndiari na gwakwa anjie cukuru riu hau tigo riu twagiukire ngicoka Nairobi ngiuka milka akindeithiriria na ni ngendia tuindo ngisave ngadio kaciari 7,000 kaciari ki ngibanga gwika atia gucoka riu tondu ndagiukire ngira milka ni ndronire muriithi na agigitikia kimenya riu ni story ya mana niwe na nioi mutumia ucio nioyaga ni ateithagia ciana no ni mukuru ndare maheaga gia kuria koguo riu amoyaga tu akamahe ha kurara no muthenya mwihangie kuria mukuria riu brother yakwa ariaga na kuufara kana kuria kurithio ni yani ni tachukura riu ni tuge ni toguo no handu ari na ha kurara au kuma haure tutiagibanga nie ndoka da save ndabanga gucoka ndacoka muthenya uria ndacokire guthie kwa mutumia uyu ri ngikora ku mayanko maikaraga o hakuhi broti na mutumia uyu riu ndaingirire gageti uguo ngikora mutumia inamiriire arapepeta jiko na ni akuite mwana ngimuhetũkanie tondu ndakio mutumia ucio ni mutungu na ni muweldari riu ngithiethiete kurora gwake ndathie ngikora gikuburi kinene gikanyirite riu ndiagicoka kuria mutumia uyu ngimwira riu ngukite kuoyo kaya atari kuo mutumia uria ri aina mukire no mamu wanyu ni mami na riu ena kana kangi mugongo kau kari mugongo kama sister kanini uguo niguo twari united na mami kuma kindu ya murithi riu ndiagiuka riu mami turaga ku ona ndimenyaga kuma hau gwathirete no ni ndakimwirire ngukite kuoyo twabanganite uria nguka njoe murithi athomithagia murithi ajoini cukuru akinjira ehehe murithi jethera nyumba guku na ndigathie ndiguthi kundu kiki oguo ndimenyaga uria gwathire kuma hau ni asetolire by the way tugietha nyumba na nyuki tugietha nyumba murithi akijoinire cukuru na nyukie makianjia guikaraga nake afu riu nani ngikorwo riu ndoka Nairobi ndawa ngathie ona tigutuma murithi tha icio arenda gutwika pilot atigetie hau ta imagine wow koguo mamu anyu finally ni asetolire mami ni asetolire na riu tuti addressire no na riu ni mwikarire umwire mami wanjikire o ukindwara guku ukirega thome ukingiria gwitaga mami ukindwara kundu ndaciragirwo kuhika ngithi gwa baba ngiinga ni mwana gia na giikaro ukamwira ngurara ciaku ciothe riu mami ri ndendaga mami ndangietikirire muikare thi mwariririe ona wageria kumwira undu nginya ona gotonde tutaicio undu ramucokia thutha no kuguguthukira mwendaga njiketie ndugacoke kundirikania ndeto cia tene nie kiki uni yakwa tondu ndirageria tukorwo na relationship ri na ndirenda tukorwo na nie hingo ciothe ndirona ni ndiramu disrespect ri we ndonaga tari oni muru
riu ndokaga ngenda ndeto icio cithire tukage continue riu uguo noguo twaikaraga ona riu ngikinya handu nginya ngi make peace na past na past na kinya nikio wetha ni wa mwira kando na mwira na kinya nigetha share ngiuga ri ndirashare ati tondu wa mami kana ki ndirashare ni tondu wa mundu uragerera mundu ungikorwo ugereirie mwana wake nigetha one uria mwana akoragwo atari na stability tondu nie it took time even up to now it took time gutweka stable so gutiri handu muri mwaikara thi mukagea na closure na mamu wanyu tutiageire akejuga ni hakwa nili overlook lakinyire tu handu gichoose mami over maundu maingi na tukianjia kuma hau ngimwigera kawira uguo uguo twika sawa brother yakwa rona na athomo uguo no wa muthomithia by the grace of God otho kwe handu agikinyiria agikorwo na mundu ramu fund kuriha kuthoma cukuru eno nene ya university but your brother university riu nareketie muri wow no nyende ngukuonia nako kairetu gaka wako riu gaka ni hindi ge form 3 no gabatire gukorwo kareketie no ni undu riu wa icio ma ups and down ni gacereirwo nako mamu wanyu eho riu mami ni ahurukire ahurukire 2021 no na akiuga ni guka kuhuruka ri tutiari na uru tuti addressire as nikyo rege maybe andu muga nikyo itari dahil maybe no ni nyona atahirete until jarie daria nirio nyonaga we ukajia kuririkana ona gatera happen rege no akiuga ni guka kuhuruka ri ni twaikarago wega ona ikaraga gwakwa no na twaikaraga nake kaingi na kaingi mami kuma riu 2006 kinya 2021 ri arahurukire muraikaraga nake ona God ndikaraga nake ati gwakwa ati fulire nituge gutire mwaka atari akorwo agiuka Nairobi agaikara gwakwa ta mieri 6 mwaka agacoka akainuka uguo nituge twari sawa twari sawa hekiugo wauga wachuzire ku overlook na hekiugo wauga gya bata muno wauga ndathurire gucagura mami over maundu maria moru agwikite looking back re ni wageire na njona kurotigana kwa igana kiria giatumaga gwike maundu maya okay ni hakwa ingiuga kiria kindeithitie muno ku make peace na uria mami akoragwo ri ni kumona ni ndwike muciari amudinge advice mundu ati no athure atwike toguo mami athurire marriage over ithwe no rimwe ngona riri ni ta gukorwo atakoragwo na utauku uria yani ni kuega kwiitikira kana uria ngithie kundu na uge mundu anjitikire toria ni thaa ici mundu anjoe no ciana ciakwa nona wewe na ciana nende na twana twiri nona riu ni hakwa ri riu mami ngwiciria yo ni ta decision atahotire ku make na akiaga gukamenya atiriri ni gugakorwo na consequences na ndakariha ni ithwe tukariha ta ciana ciake tondu riu gukorwo utari unstable mwana ucio ni gukoragwo riu ni tani riu childhood ri yukite ka affect ginya marriage nona tondu kaira we find kaira umenye uri ufatire kuhandle maundu kaira umenye wandu monaga mundu mugima no matio gaps iria we nacio nona we na gaps nyingi muno na ginya onawe mwenyewe ndwimenyaga kaira hotete gukavare ni ona ni kumenya Ngai kundeithitie nga make peace na maundu maingi na riu ngajia kumenya maundu otherwise tigani uguo to ria ndajirie na ona ngejia kuina ni ona no ona ndikureire kanitha na ndikureire cukuru kundu ati kwena festival gandu marathie gweka nganga ni nyimbo cianjirie gukwa uguo nona riu onacio no kiheo yesetwo ni Ngai no kaira ndigitikire ndari bado indi nayo nona urona to tari we to tagiriire hau nduramenya nduhotaga gwicokaniriria ati ugakorwo it takes time gwicokaniriria ukorwo no wirugamio mbere nduri na arata nduri na family members mukuranire hamwe mugirizone nao wewe ukoragwo maundu mothe we maundu no wimenyeire na ginya na riu nona society jajaga everybody hau uri othomete no tathomete uri oraretwo na upbringing njega we na foundation na we otari
Ando mai inclusive aga everyone equal yani mufataira neta mufataira gukoro ondo umwe no rimwe mundu ndakumenya niki kiratuma ukorwo we behave kana ukorwo utarahota kunyitithania maundu ta andu aria angi you know no mundu akoragwo na kiuritu ukoragwo kiundu gigutura yani tiga Ngai aguteithirie no uture wi thutha muno ni tondu wa undu uria wagereire true. Wow, thank you muno Wanja. I think that was quite an eye opener. Heka undu kamwe watuma ndicirie turio nawe haha kwi mwana sorry kuhuthira ritwa riu tonoguo magitagwo chokora kwi mwana chokora Nairobi kana Nyeri kana Naikuru kana Eldoret ti tondu ndari aciari no ni tondu hari muciari wake wa choosire maybe marriage over mwana wake. There are so many. No taraga ru nona mwana tocio ru we kwanyu ri andu mona we kwanyu ri ru ono ngicamania na jirani ri kaira no mwirire kiri uragerera no menya andu aku kwanyu ni moe no ni machuzite kwaga guguteithia no aya ngefara ni makuonaga na moe we kwanyu nona ru no urarire no korwo kigerera maundu maingi muno ona tondu kuri andu moragia kai neighbor nao matiuwe rimwe no merire na bere muni uretigira kwaria ndukae kuingatwo nginya kuri uri ru no ugeririe uria uguteithika wewe ciri uria ungiteithika na arafu nginya kaira ugakinya handu ha gukorwo ati we independent ona ti financially independent meciria it takes time tondu wakurire ni tanire ure yes independence nayo tondu ndurite ndiciritie kuma ndi munini ndire ndakorwo na time ya gukorwo ndita mwana no ngakora kuri yani kuri decisions umekete cicokaga guku affect no ni tondu weciririe this is the only way this is the right way nduyu ndungi ndwari na mundu wa gukuguide nduri na mundu wa gukuguide wow koguo ri no at the end ona maybe mundu ni ohagira no kuriganirwo na ku mundu ndungiriganirwo na ni hakona kwaria ndiaragia ati ni tondu ati ni ndira blame mundu no nyendaga tu muciari we handu amenye uria ona mundu igwa tati rutati ni ndiraina angimenya nginya thabari ya gukinya hau nigetha nyine ni ngindaihu take ti ati no gukira ndokirire ngiina no mundu undu uyu no wikare muno ngigakinya handu wage guku affect uku affectaga each and every day each and every day tondu ukoraga arafu wakora kwi maundu ureko kona atiriri korwo undu na ndwahana ka uri ungire kuri undu ungi ungiteithikite kwi maundu ungigerera ni tugeta kihiko-ini ukaga mundu ukwira tondu nduri na murata nduri na ndwanyu ungitengerera mere ru ukoraga we hau ugwiciria uria we ureciria niguo wega wakora ni uthukirie baba wanyu eho na ni mwaragia ntwaragia no ndigwiciria ndiwe kana no ikare thio ne rugano ta ruru ruthire nigetha nierewe na tutire twaria riu ona kaba mami twanagiikarania tugaikara uguo tuturanetie mami nginya huruka Ngai ni andeithirie ndamuinire rwimbo ruri hau YouTube aria makona ni makaruthikiriria ni ndarutharitie at some point ni kwaga kwenda comments muno no ngicoka ngirucokia so na ni akihurukania hakonyonaga twari arata I really treasured her gutiri undu ndingiahotire kumwikira Ngai ahotithirie itamwikire gutiri na Ngai ni oi na tikwigana I really tried although at some point rimwe ni urona tari gaps wafirigi utafirire tondu mutiageire na kwaria no ni ndageririe kumutreat ta mami na kumwenda uru na uru ni ndamwendire warihire wega na uru na wega. Wow, thengio muno Njoki. Wanjira ni wendagia nguo ciothe njeru na mutumba tungikunyita atia nigetha tu promote biashara yo yaku mwiroreri no nyende tu promote Wanja na nguo no uri ehumbite. This is really nice. Trench yo kwanza ujetherete teo na ni undu wa we ungenda gukorwo gi support Wanja na gukugurira gukurehera nguo iri ungienda no nyende tukorwo tugi support biashara yo ya Wanja
na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩgetha ona ahote gũkĩriũkia wĩra wake kaimana na arere twana tũtũ twake enatuo. Wanja tũngĩkũnyita atĩa nĩ ũndũ wa kũhũra biacara nawe? Okay, ni mũndũ no ahũrĩre 0711 679 291. Haya, channel yaku nayo watwĩra ĩtagwo Nancy Wanja Music. Haya, koguo tũthi hau tu subscribe kũrĩ channel ya Nancy Wanja tumuonere nyĩmbo icio ciake. Na rĩu ainĩire mamu wao nĩ tũrũthikĩrĩria na ũrohori. Nĩ njũĩ atumia mũrĩ agũri Nguo mũno mũno mutige promote kairitu gaka na njĩra ya gũkahe wĩra. Ĩyo na delivery ndũgwĩka. No njĩke. Yes, so mũnĩ tũga promote namba nĩ tũkwandĩkĩire haha ũguo ya Wanja nigetha kiu urenda gafurana ga trench gakuo skati bora mundu ajere size ngwetha ni gwetha iratu ni wethaga gutire kindu itangĩenda oroho ni kunjirite horo wa makeup riu ni hindi ndĩrenda kurekereria kumenya guhaka makeup no ni ndikĩhakaga muno no ni ndĩrenda kumenya nigetha at least ngorwo na ka beauty shop na ngoragwo na ga station hau ngĩhaka andu makeup ukihaka andu makeup haya koguo ni tumu support na njĩra icio ciothe ũngĩkorwo wĩna wĩra ni ũrenda kuhakwo makeup Wanja is here Nguo ũrenda kũgũra Wanja is here na ũtirĩ Nguo atangĩgwethera ona beddings duvet kĩrĩa ũkwenda kũmũtũma thoko akũrehere nĩegũteng'era mũno na akũrehere na akũrehere o harĩa ũkũmwĩra akũrehere. So thank you so much Wanja. Nĩ njũĩ nĩ ũgũcoka metha-inĩ. Nĩ ũgũcoka metha-inĩ wĩna rũgano rũngĩ ũrenda gũtũhe nĩ ũgũcoka metha-inĩ. So thank you mũno Wanja. Na ndiũĩ kana mwĩroreri wĩ hau nĩ wagĩa na insight ya by the way my sister nĩguo atiganĩirie mwana wake. These things are there. Maũndũ macio me mĩciĩ-inĩ itũ reke twĩtĩkĩre ũrĩa kũrĩ. Mũciĩ-inĩ kwanyu kwĩna your sister watiganĩirie mwana wake, kana kwĩ your brother wahikanĩtie mũtumia wake akĩũra na your brother no kũnyuanyuaga na ciana icio itionaga mũmarori. Nĩ ũĩ kwanyu kana your cousin kana mũndũ wanyu wa itũra he mũndũ ũĩ watiganĩirie ciana ciake. What are you doing about it? Ĩyo nĩyo challenge ĩrĩa ndĩrenda gũgũikĩria. Kana kwanyu broti he mũndũ mũĩ andĩkĩte mwana. Yes, nĩ wonaga kairĩtu kau nĩ wakahe mĩaka, nĩ wonaga gaka nĩ ka mĩaka 19, 12, 13 nĩ mũĩ broti na nĩ mũĩ kana kau ũrĩa kahũragwo nĩ mũndũ ũrĩa ũkandĩkĩte. Nĩ mũĩ koke thaa 11 mũiguaga gĩthambia indo sink-inĩ kana gakĩhũra Nguo nja. Nĩ mũĩ. What are you doing about it? Ona rĩu ũkĩrĩ ũguo na thiri ũthiĩ he cibũ ũripoti atĩ kwanyu broti nĩ kũrĩ kana kandĩkĩtwo wĩra kũu karutithagio wĩra. What are you doing about it? Maũndũ maya no tũmaninire ithuothe tũngĩoya mũndũ responsibility ĩrĩa yagĩrĩire na mũndũ arute wĩra wake. Angĩkorwo nĩ kana gatiganĩirio rĩ na nĩ ka your brother na we nĩ wonaga ciringi 2 3 rĩ kotangĩrera kana kau, you never know gagatuĩka kĩ in future. You never know. Ukahe irio cia ndatu na gũkarĩ na thukuru, kwanza thukuru ya public thaa ici ndĩrĩhagwo no gũkĩra gathiĩ thukuru. You never know mwana ũcio agagũteithia kĩ in future. So nawe mũciari ũtiganĩirie mwana waku rĩ, tondũ nĩ ũrĩona video ĩno rĩ kana nĩ ũrĩigua kĩarĩrĩrio harĩa ũthiaga saluni kana harĩa ũthiaga kũnyua cang'aa kana harĩa ũthiaga gwĩka kaũndũ karĩa kangĩ wĩkaga rĩ, waigua rũgano rũrũ rũkĩarĩrĩrio rĩ, I hope it speaks to your heart. I hope mũciari wa mũtumia nĩ ũgũkĩra wĩre mũthuri ũcio waku wakorwo ndũkũnyenda na ciana ciakwa nĩ ndauma na nĩ ndathiĩ. Niĩ the only plea ingĩgũtiga nayo mwĩroreri mũtumia, please thura ciana ciaku handũ ha kĩhiko kĩu ũrenda kũingĩra. Akorwo ndarakwenda na ciana wachana na yeye, tiga kũmũhitha mwĩre nĩ ũrĩ ciana 2 3 4, akorwo ũrĩ 10 mwĩre ndĩna ciana 10. Akũrega, choose your children. You don't know magatuĩka kĩ na magakũrera atĩa we ũkũrũ-inĩ waku. So thank you mũno Wanja. Thank you. You know sometimes ndikagĩrĩria ng'ano haha ngarigwo. It happened.
it happened rwaku nĩ rumwe rwa ng'ano iria nini ndanathikĩrĩria ngeyũria, and how did you survive? Surely God mani Ngai, it has taken God. Ngai nowe ũnguĩte. My brother nona nĩ athomire. Nĩ ngũkuonia mbica yake onere anenehete. Nĩ ũkũnyonia mbica mwĩroreri, na tũkĩhinga ngũgũcamithĩria rwĩmbo rwa Wanja o hanini tu rũrĩa ainĩire mamu wao, nĩgetha ũthiĩ YouTube-inĩ yake ũrwethe na ũrũthikĩrĩrie, na ũgĩthikagĩrĩria rĩ niĩ reke nyonio mbica nĩ Wanja tondũ ndĩrenda mũno kuona mamu wao ũrĩa ahanaga. So ũgĩe na ihinda rĩega, niĩ reke nyonage mbica iria wanjokire nacio. Thank you, Wanja. Saki, asante sana. Thank you for having me. Thank you. Thank you, Mono.